ona thutha wa aikari na onjoria thoko-inĩ ya Kombani kaunti-inĩ ya Kwale gweterera kwa ihinda iraya thoko ĩno ĩrĩke nĩguo maume riũa-inĩ na mĩkĩra-inĩ ya barabara kũrĩa mendagĩria, matanya mao matigana gũkinyanĩra kuona ona thutha wa thoko ĩno kũrĩka matirĩ metĩkĩrio kũingĩra. Sasa sisi kitu ambacho tunauliza siku hii ya leo ni yule Mkwale apatiwe heshima ya kufanya biashara ili aeke pesa mfukoni. Kurerikana arĩa mahetwo kandarathi ya gwaka thoko ĩno nĩo makoretwo makĩgiria ĩhingũrwo nginya mambe marĩhwo mbeca ciao, ũhoro ũrĩa ũreganĩtwo naguo nĩ gavana wa kaunti ĩno Fatuma Achani, ũrĩa ũkinyĩrĩirie nĩ marĩhĩtwo mbeca ciao ciothe nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Kama ni masuala mengine ya kesi, ni masuala ya county government, na mkandarasi, hayahusiani na yule mfanyibiashara. Wacha wafanyibiashara waeke pesa mfukoni. Onjoria na aikari makoretwo magĩikia makaya kũrĩ ũtongoria wa kaunti ĩno makĩenda mahingũrĩrwo thoko ĩno kuona magetha mao makoretwo magĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ. Na wafanyibiashara pia wakachukua hatua, wakaenda kotini, wakapata orders, lakini kwa sababu ni mnyonge, ile order ya mfanyibiashara haikutiliwa maanani, haikuangaliwa kabisa. Kwa hivyo kulingana na yale hako, kama ni mkandarasi na maneno ya county government wataweza kushuruhisha kulingana na vile ambayo sheria siko, na kwa sababu hii ni contract ya muda mrefu na ilifungwa muda mrefu, najua wataweza kushuruhisha kwa sababu kuna ile mikakati iko katika serikali mpya. Thoko ĩno ĩrĩa nĩ ya mboga na matunda ĩrĩgĩrĩirwo kũguna mũingĩ wa matũra maingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Matunga hamwe na Mwale, Kombani, Tiwi, Wa na Ngorini. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.